Ambĩrĩria rĩu. Mũrĩega andũ a thiti ah, nĩ ngũrĩkia. Andũ a TikTok. A TikTok. Ai. Ĩ ũguo wauga. Ũguo. Niĩ nĩ ndamũgeithia ngeithi cia gĩtĩo na ndakua ũtukũ mwagĩrĩrwo nĩ ndirangũ. Ũrakua ũthiĩ kũ? Nyũkwa ũngiaga ĩ ugaga nĩ mũndũ nĩ gũthiĩ athiaga. Ũkue ũndige na ũ? Niĩ Ngai rĩu ndiragĩtigirwo nawe nĩ wanjira ũ na rĩu niĩ na niĩ nĩ ngũkua ngũtige. We ndũngĩkua we. Nyũkwa ũrĩ mũritu ndamwĩra agĩrĩrwoi nĩ ndirangũ nĩ ndĩmũhete no nĩ atĩ nĩ ngwenda kuona andũ erĩ atatũ o haha ndĩmone. Andũ arĩkũ? Acio ma, ma, Metagwo atĩa? Metagwo aũ? A TikTok. A TikTok. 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 Nĩ ngwenda kuona andũ erĩ, mũtumia ũmwe na athuri erĩ. Moke ũmarathime. Moke ndĩmatuĩre mata ndĩmũnengere ndirangũ nĩ ũndũ niĩ ndigairie o hanini ngue. We ndũngĩkua we. Na ndirangũ nĩ akamwĩra nĩ nguĩte. We Na nĩ ndũngĩkua. mũgoka. Ũrĩ mũritu. Mũgoka gũthika. We tiga. We ndũngĩkua we. Nĩwaigua, nĩ mwaigua. Mũgoka gũthika nĩ ndamũrathimĩra ndirangũ. Rekei ndĩmũtuĩre mata. Matuĩre mata. Rĩmwe, merĩ, matatũ, mana, matano ma kahĩĩ. Nĩ ndamũnengera ndirangũ. Nginya akanyendia. Metagwo Freds. Metagwo TikTok Freds. Ingĩhota. Uga TikTok. Si TikTok, ah, si TikTok. Rĩu ndĩraigua ndiki ĩyo nĩyo ĩrarega kũrĩka. Ah. Ah, ya kũngia ndirakũ. Reke ndĩmone ndĩmere ũguo.